Nĩ ũndũ Ngai nĩ atũkinyanĩria o ta ũrĩa onete nĩ kwagĩrĩire tũheane ũhoro ũyũ wa ma na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ Mwathani Jesu Kristo atigire atũruta ũhoro mũnene mũno wĩ thĩinĩ wa Injiri ya Johana. Ũrauga tũgũthoma thĩinĩ wa Injiri ya Johana mũrango wa inyanya, Injiri ya Johana mũrango wa inyanya maandĩko verse 32 yugaga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jesu akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie uga wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna, na mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũũre ũkombo-inĩ. Ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkoretwo ũna thĩna mũingĩ mũno, nĩkĩo Roho okĩte na rwĩmbo aguũrĩtie rugaga atĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri njerũ kuma igũrũ ya kanitha mwerũ ũyũ wa ũguũrio thĩinĩ wa morathi marĩa marathirwo, nĩgetha oke aguũrie gĩtina gĩa kanitha wa Ngai harĩa gĩatigirwo, kĩrĩa kĩarĩ na atũmwo gĩkĩhumbĩrwo nĩ ngarũro cia maũndũ marĩa magirĩtie ũhoro ũyũ wa ma ũmenyeke. Ũhoro ũyũ wa ma rĩrĩa wahunjagio nĩ atũmwo maũndũ-inĩ mangĩ mekuo ũmũthĩ-rĩ, marĩ ma kawaida, ta ũhoro ndĩrenda kwarĩrĩria wa ũbatithio. No hĩndĩ ĩno tũrĩ, maheni nĩ mokire makĩũhumbĩra na makĩũhumbĩra o nginya gũgĩkorwo kũhunjĩria mũndũ ũbatithio araigua ta kĩriga. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai rĩ, tũngĩcũthĩrĩria ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũgũkorereria atĩrĩrĩ, maheni rĩ, nĩ gũka mokaga magathikĩrĩria mekĩario, magathiĩ mateng'erete mateng'erete magakinya mũico makĩhenagia andũ, magacoka magacokanĩria, magacoka magoka magatwarana na ma ĩkĩario no maramĩhĩngĩca ta ũrĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo. Ndĩmĩonaga na ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ wetagwo Paulo, yani akĩarĩria mũndũ wetagwo Tito Justo, na ngwĩciria etagwo Tito Justo hau thĩinĩ wa Atũmwo, ũngĩthoma Atũmwo 17 na 18 hau nĩ ũkuona akĩarĩria mũndũ wĩho warĩ ho wetagwo Paulo Sergio, nake Erumo nĩ arekĩra ũhoro ũyũ nduma, magĩthigithana, ĩno nĩ merario, nake ũyũ nĩ maheni arekĩra, ĩno nĩ merageria gũpasuo, nĩ arageria gũtindĩka meno nĩgetha aigue ũhoro ũyũ wa ma, nake Erumo nĩ arageria kũrehe maheni agĩkĩraga nganja nginya agĩkinya handũ akĩrakara akĩmũcũthĩrĩria. Maandĩko maugaga akĩmwĩra nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩno wĩ nayo rĩ, nĩ ũkwamba kuona nduma kwa ihinda, na agĩtuĩka mũtumumu. Amen? Amen. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma nĩ wekĩrirwo nduma nĩ ũndũ Ngai, Jesu Kristo we mwene nĩwe ũhoro wa ma. Ũngĩthoma ũhoro ũyũ andũ maragia wa ũbatithio, nĩguo ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, andũ maugaga thĩinĩ wa Bibilia nĩ ĩrĩ na mobatithio merĩ, no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ tiguo. Bibilia ĩkoragwo na ũbatithio o ũmwe tu. Na ũbatithio ũrĩa andũ maugaga nĩ wa kerĩ nĩguo ndĩrenda kwambia naguo tondũ nĩ wega kũmenya ũrĩa andũ maugaga na ũrĩa gũtariĩ. Nĩ thĩinĩ ngũrutia thĩinĩ wa Mathayo 28 verse 19, tondũ hau nĩho andũ maugaga ũbatithio wa kerĩ ũrĩ, no tiguo. Maandĩko maugaga ũũ, atũmwo Mathayo 28 verse 19, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Ũcio nĩ Mwathani Jesu watũma. No nĩ ndĩrenda ũririkane atĩrĩrĩ, atũmwo aya marĩ ikũmi na erĩ, na nĩ mwera atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa. Hau nĩho ki rĩtwa rĩrĩ merwo makabatithia thĩinĩ warĩo rĩ, it's a mystery. O ta ũrĩa Jesu we mwene is a mystery. As himself is a mystery, na o ta ũguo we mwenyewe arĩ mystery, ona rĩo rĩtwa rĩake it is still a mystery. Na andũ amwe nĩ mathiaga makarutana mũno the mystery of the Jesus, the Godhead Jesus Christ, ũrĩa arĩ we mũtwe wa kanitha, na nĩ wega na nĩ aingĩ na nĩ arikĩru. No rĩrĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩgakorwo nginya on the other hand, nginya rĩtwa rĩake narĩo no another mystery, gĩgakorwo gĩkĩaga andũ aingĩ, andũ-inĩ aingĩ. Ũngĩcũthĩrĩria wega mũndũ gwĩtwo Philip Rĩrĩa matarĩirio, magĩtarĩrio, magĩtarĩrio, akinya andũ akĩmwĩra, Mwathani, tuonie Ithe witũ na nĩ tũkũiganwo. No rĩrĩ, ona merĩte ũguo rĩ, ũndũ ũcio towabatarire gũkorwo ũkĩmaigana. Nĩkĩo marerwo atĩrĩrĩ, Jesu akĩmatiga, thiĩ mũgaikare kũrĩa ngoroba-inĩ na mũtikaume kuo nginya mũkaheo mũteithia arĩ we Roho Mũtheru. Mũndũ aheo mũteithia arĩ we Roho Mũtheru rĩ, nĩwe ũtũteithagia kũmenya wega maandĩko ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luke chapter 24 verse 48. Nake akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko. Ũũgĩ ũcio hetwo wa kũmenya wega maandĩko rĩ, nĩguo ũnjigĩte ya pulpit-inĩ ĩno, na nĩguo ndĩrenda gũkũmenyithia gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ũbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩ. Mwathani ũcio amera rĩ, thiĩ mũkabatithanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩ, ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro wa rĩtwa rĩu rĩo rĩene. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Injiri ya Johana, Johana, John chapter 17, John chapter 17, ũthome verse 25, ĩrauga atĩrĩ, awa mũthingu, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtiakũmenyire, no niĩ nĩ ndakũĩ, ona aya nĩ mamenyire atĩ nĩwe wandekirie, na niĩ nĩ ngamamenyithia rĩĩtwa rĩaku, na no ndĩmamenyithagia rĩo, nĩgetha wendani ũrĩa ũnyendete naguo ũikarage thĩinĩ wao, o na niĩ njikarage thĩinĩ wao. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, no niĩ ndakũĩ, ona aya nĩ ndĩmamenyithĩtie atĩ nĩwe wandekirie, na niĩ ngamamenyithia rĩtwa rĩaku, na no ndĩmamenyithagia rĩo. You see, it's a revelation kũrĩ arutwo mamenyithio rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, macoke mathiĩ na mbere na kũguũrĩrio rĩo, tondũ it's a continuous mystery. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩ, Biblia ĩgakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 11, Injiri, Atũmwo 4, Atũmwo 4 mũhari wa 11, akauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ inyuĩ aki, na nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Naguo ũhoro wa kũhonokania ũndũ ũngĩkĩoneka harĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, nĩ ũndũ atĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩanaheanwo gũkũ thĩ kũrĩ andũ rĩngĩagĩrĩra rĩa gũtũhonokia. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩngĩagĩrĩra gũkũ thĩ kwaraga riũa kũrĩ andũ rĩa gũtũhonokia tiga rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu Kristo nĩwe ũtũhonokagia kũhetũkĩra rĩtwa rĩake. Na angĩkorwo nĩ Jesu ũkũhonoketie, agĩrĩirwo gũkũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mariko, Mariko 16, Mariko nĩ ibuku rĩa kerĩ thĩinĩ wa mabuku ma Gospels, kana tuge thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro Kĩerũ ta ũrĩa andũ magĩtaga. Mariko 16, ũngĩthoma hau wega, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, kuma verse 15, nake akĩmera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ a ndũrĩrĩ, andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka, nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩ akahotwo nĩ cira. Thĩinĩ wa Mathayo 28 verse 19, tuonire Jesu Kristo akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩtwa rĩu rĩ, nĩrĩo twarĩona thĩinĩ wa Luke, twarĩona thĩinĩ wa Atũmwo 4 mũhari wa 11, na twarĩona thĩinĩ wa Injiri ya Johana, twaigua atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩu nĩegũthiĩ na mbere na kũmaguũrĩria rĩo, nĩ ũndũ rĩtwa rĩu rĩ nĩ hitho na ĩtingĩguũrio nĩ ũngĩ tiga Roho Mũtheru. Nĩkĩo amendire maikare nyũmba ya igũrũ, maikare kuo o nginya makaheo mũteithia arĩ we Roho Mũtheru. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkĩregana na ũhoro ũcio rĩ, no ũkorirwo ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya maheaga ũhoro nĩ ndũrĩka, andũ aya maheaga ũhoro nĩ aremi, ona ũhoro ũrĩa maheirwo matiawĩiguire ona matiawĩtĩkirie. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ mawĩiguire rĩ, Na makĩwĩtĩkia rĩ, na nĩguo mathire gwĩka rĩ, nĩkĩo tũrenda kuona atĩrĩrĩ, acio maheagwo ũhoro tondũ we ndwarĩ ho, ona ni ndiarĩ ho, ona ũranjigua ndwarĩ ho. Aya 12 nĩo marĩ ho, makĩrwo thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. We ndwarĩ ho, ona ni ndiarĩ ho. Acio marĩ ho rĩ, ũguo mekire rĩ, nĩguo twĩkaga. Kĩrĩa makaheo rĩ, na ithuĩ tũkaheo. Kũrĩa magathiĩ rĩ, na ithuĩ tũgathiĩ. Igai rĩrĩa makagaĩrwo rĩ, na ithuĩ tũkagaĩrwo. Kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ igai rĩao gĩgatuĩka igai ritũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kanitha wa Ngai, twakĩtwo gĩtina-inĩ kĩa nabii na atũmwo, nake Kristo Jesu arĩ we ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Haleluya, amen. Jesu ũcio rĩ, arĩ we ihiga rĩrĩa inene rĩa koine rĩ, twakĩigua atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhonoka ndũngĩonania, ndũngĩoneka harĩ ũngĩ tiga harĩ ũcio. Na ihiga rĩu rĩnene rĩa koine arĩ we Jesu Kristo rĩ, nĩrĩo rĩaregirwo nĩ inyuĩ aki. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩtirĩ gĩkĩ twakĩtwo kĩa nabii na atũmwo rĩ, atũmwo mabatithanagia atĩa? Tũrore thĩinĩ wa atũmwo 2, Roho Mũtheru aikũrũka, nĩ ndĩrenda tũtwarane wega. Ihiga rĩrĩ rĩrero, atũmwo 2 nĩ hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire mũthenya wa Pentecost, akĩiyũra arutwo atũmwo othe, makĩaria thiomi njerũ, makĩheo hinya na njĩra nguhĩ, makĩheo kĩrĩa kĩeranĩirwo, na kĩrĩa kĩeranĩirwo nĩ hinya, arĩguo Roho Mũtheru. Maheo rĩ, magĩitĩka gũthiomia thiomi njerũ. Magĩcoka Petero akĩambĩrĩria kũrutana aiyũrĩtwo nĩ Roho, tondũ rĩu ena ũguũrio. Nĩ ũndũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu Kristo akĩmaria thĩinĩ wa Injiri ya Johana 16, ndĩna maũndũ maingĩ ngirie kũmwĩra no mũtingĩmetiria rĩu, no ũcio Roho Mũtheru woka rĩ, nĩ akamumĩrĩria ma-inĩ yothe. So ti inyuĩ mũkaragia ũrĩa mũkendaga, no nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ wanyu akoigaga ũrĩa akoigaga na inyuĩ mũkaiguaga. Nĩ atĩrĩrĩ, ũcio Roho Mũtheru ũkaiyũra atũmwo rĩ, ti atũmwo rĩngĩ mararia. Mbere ya Petero angĩaririe rĩ, nĩ Petero ũngĩ kwaragia, no rĩu ti Petero ũraria, nĩ Roho Mũtheru ũrĩa waiyũra Petero. Amen. Roho ũcio Mũtheru waiyũra Petero rĩ, nĩ woraria e thĩinĩ wa Petero, na he kiugo kĩngĩ Jesu arĩtie, nĩkĩo kĩrahũrwo mũhũri aya, atĩ ũcio Roho Mũtheru woka rĩ, nĩ niĩ aka, nĩ rĩtwa rĩakwa akambararagia. It is Jesus. Ũcio Roho Mũtheru woka nĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo akagathagĩre. That is right. Tuone thĩinĩ wa Atũmwo 2 verse 37, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio rĩ, magĩthecwo ngoro-inĩ, magĩkĩũria Petero na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, ariũ awa, tũgũgĩka atĩa? Nake Petero akĩmera atĩrĩ, mwerirei mũcoke mũbatithio o mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩguo muoherwo mehia manyu, na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwehereirwo kĩĩranĩro kĩu, o na arĩa othe marĩ kũraya, gwata arĩa othe Mwathani Ngai witũ ageta moke harĩ we. Oh, hallelujah. Yani merirwo atĩrĩrĩ, first step no mambire merire mehia mao, tondũ kũbatithagio wĩrirĩte, na gũtingĩbatithio mũndũ aterirĩte. No nginya ũheo ũhoro ũgũthece ngoro, ũhehenjeke, mũndũ ũrĩa wa tene ahehenjwo athire, nĩgetha wĩrirĩrie gũciarwo rĩngĩ, ũtuĩke kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Na mũndũ akuĩra mehia make atwaragwo rũĩ akabatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, toguo twaigua handĩkĩtwo. Ũngĩcũthĩrĩria atũmwo oro acio maheirwo ũhoro nĩ Mwathani Jesu, tondũ we ndwarĩ ho na ni ndiarĩ ho. Haleluya. Ũngĩthoma ũhoro ũcio wao thĩinĩ wa Atũmwo 8, tũthiĩ na mbere, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Atũmwo ĩyo 8 rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, atĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 8 na mũhari wa 35, atĩ nake Filipo agĩitĩka kwaria akĩmũhunjĩria ũhoro wa Jesu, ambĩrĩire na ũhoro oro ũcio wandĩkĩtwo. Na marĩ njĩra magĩthiĩ rĩ, magĩkinya handũ harĩa haarĩ na maĩ. Nake mũndũ ũcio mũhakũre agĩkiuga atĩrĩ, one, maĩ toa maya, Nĩkĩ gĩgũkĩgiria mbatithio? Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nake Philip akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe wahota. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Magĩgĩtonya rũĩ o merĩ na mũndũ ũcio akĩbatithio. Ũngĩthiĩ na mbere ũthome thĩinĩ wa Atũmwo 10, tũgũthiĩ tũthiĩte na tũthomete kũrĩa guothe marutĩte wĩra ũcio. Ũngĩthoma Atũmwo 10, nĩ tũrĩa tũinaga rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, bũrũri wa ndũrĩrĩ Ngai akĩhingũra wĩra, nĩ Petũrũ watũmirwo nyũmba ya Korinelio. Jesu we ndahĩtagia, Ngai akĩhingũra wĩra bũrũri wa ndũrĩrĩ, nĩ Petũrũ watũmirwo nyũmba ya Korinelio. Nĩguo watũmwo thĩinĩ wa atũmwo 9 na atũmwo 10, nĩ ũkuona Ngai akiumĩrĩra Korinelio, Ngai agacoka akaumĩrĩra mũrũ ithe witũ Petũrũ, agacoka tũkona Petũrũ akĩhunjĩria andũ acio, o Petũrũ ũrĩa ũkũhunjĩtie thĩinĩ wa atũmwo 2. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 10 verse 44 atĩ na rĩrĩ, Petũrũ akĩaragia ciugo icio, Roho Mũtheru agĩikũrũkĩrĩra andũ othe arĩa maũiguaga ũhoro ũcio. Nao andũ arĩa etĩkia a thiritũ ya arĩa maruaga, o acio mokĩte na Petũrũ, makĩgega mũno tondũ atĩ Roho Mũtheru nĩaheanagwo agaitĩrĩrio andũ a ndũrĩrĩ o nao. Nĩ gũkorwo nĩ mamaiguire magĩthioma thiomi na magĩkumagia Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petero agĩcoka akiuga atĩrĩ, kaĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũgiria maĩ nĩguo atĩ andũ aya mahetwo Roho Mũtheru o ta ithuĩ matikabatithio? Verse 48 agĩgĩathana atĩ mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nao magĩcoka makĩmũringĩrĩria atĩ aikarange nao matukũ mamwe, makĩbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩĩtwa rĩrĩ mendio thiĩ thĩ yothe, mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa. One rĩĩtwa nĩ rĩu Jesu Kristo, nĩrĩo matangĩarĩmenyete na njĩra ĩngĩ tiga Roho Mũtheru kwamba gũikũrũka ameguũrĩrie, amaguũrĩrie rĩĩtwa rĩrĩ rĩrĩkũ, nĩgetha mahunjagie maiyũrĩtwo nĩ gũkũrana na gũtaũkwo na kũmenya rĩĩtwa rĩrĩ. Mambaragie, mambararagia rĩĩtwa rĩrĩ Jesu Kristo, no tio marambararia Jesu. Haleluya! Mũndũ ndangĩhota kwambararia Jesu, nĩ wega ũnyite hau. Kĩrĩa kĩambararagia Jesu Kristo nĩ Roho Mũtheru. Nĩkĩo maandĩko handũ hana marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩngĩheanwo gũkũ thĩ rĩa gũtũhonokia tiga rĩu arĩrĩo Mwathani Jesu Kristo. Rĩtwa Jesu nĩ kuga mũhonokia. Yes, na rĩo rĩtwa rĩu nĩrĩo marahũthĩra, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩhũthĩra na ambararie Jesu ũyũ o tiga mũndũ aiyũrirwo nĩ Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũngĩruta wĩra mwega wa gũkenia Jehova, tiga na tha cia Ngai geire igũrũ rĩake, na heo Roho Mũtheru amũtongoragie. Twĩ thĩinĩ wa dispensation ya Ngai akĩruta wĩra gũkũ thĩ through the Holy Spirit, in the office of the Holy Spirit. Na atũmwo maiyũrwo nĩ Roho Mũtheru rĩ, tio mekaga maũndũ maya. Take my words, nĩ Roho Mũtheru ũreka maũndũ maya e thĩinĩ wa atũmwo. Roho Mũtheru ũyũ ũreka maũndũ e thĩinĩ wa atũmwo rĩ, nĩ ũyũ ũreka maũndũ e thĩinĩ wa Petũrũ. Tuona thĩinĩ wa atũmwo 2 mabatithanirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa atũmwo 10 nyũmba ya Korinelio andũ magarũrũka na marĩkia gwĩtĩkia makĩbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Tuone maandĩko mangĩ mararia o ũhoro oro ũcio, tondũ nĩ wega gũthiĩ tũgĩkĩraga ũhoro ũyũ mũhũri, tũkĩũhũraga mũhũri, o tũkĩhũraga mũhũri. Nĩ ndĩrenda tuone maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Atũmwo, o ĩyo, o atũmwo acio makĩbatithania handũ hangĩ, na nĩ thĩinĩ wa Atũmwo 18, nĩ ũkuona Kaũndũ ke hau ndĩrenda kwamba kwaria, no ngwamba gũthoma Atũmwo 19 o hau yambĩrĩirie. Atũmwo 19 rauga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Apolo aarĩ Korintho, Paulo arĩkia gũtuĩkanĩria ng'ongo cia mwena wa rũgũrũ, agĩkinya Efeso, agĩkora arutwo amwe kuo. Akĩmoria atĩrĩ, nĩ mwaheirwo Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, aca, tũtiaheirwo, o na kũigua tũtigana kũigua kana nĩ kũrĩ Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mwakĩbatithirio na ũbatithio ũrĩkũ? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, twabatithirio na ũbatithio ũrĩa wa Johana. Amba ũnyite hau, andũ acio nĩ mabatithĩtio na ũbatithio wa Johana. Nake Paulo akĩmera atĩrĩ, ũbatithio ũrĩa Johana abatithagia andũ naguo warĩ wa kuonania atĩ nĩ merirĩte, akameraga atĩ metĩkie mũndũ ũrĩa ũgũka thutha wake, nake nĩwe Jesu. Nao maigua ũguo magĩcoka makĩbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Yani nĩ ũndũ ũhoro ndĩrenda kwaria mũno nĩ ũndũ andũ arĩa maugaga atĩ bata nĩ gũtwarwo rũĩ. Akorwo bata no gũtwarwo rũĩ rĩ, aya atũmwo aya tuona thĩinĩ wa atũmwo 19 rĩ, marĩ atware rũĩ. Ũbatithio wa Johana rĩ, andũ matiitagĩrĩrio maĩ thithi, matwaragwo rũĩ. No ũbatithio wa Johana rĩ, ndũngĩatwarirwo rũĩ ũtonywo kĩgerekanio-inĩ gĩa gũkuana na Kristo na kũriũkana nake atakuĩte na akariũka. Nĩkĩo mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu mũtharaba-inĩ rĩ, ndarĩ ũbatithio no mangĩabatithirio naguo fate. Ũbatithio wa Johana warĩ past tense. Ũbatithio wa Jesu Kristo, kana njuge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo warĩ future. Thakame ya Jesu Kristo nĩyo yatiririkaga hau mũtharaba-inĩ, na noyo yaigaine kũmũkũra na igano nĩyo. Hallelujah. Tondũ ũbatithio wa Jesu Kristo it was not yet, tondũ ũngĩatonyirie mũndũ ũcio onako nĩ ambire gwĩtĩkĩrio harũrũkio kuma mũtharaba-inĩ, ambe athiĩ akabatithio, ndangĩabatithirio tondũ ũbatithio wa Jesu Kristo ndwarĩ mũkinyu. Naguo ũbatithio wa Johana rĩ, warĩ mũkinyu mũico o rĩrĩa Jesu Kristo acuririo mũtĩ igũrũ, tondũ maũndũ marĩa mothe ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na magongona mothe marutagwo mbere ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene, kĩrĩkĩrĩro kĩamo marĩ mũtharaba-inĩ. Kwarĩ kĩrĩ kĩhoto mũici ũcio wambanĩirio na Jesu age kũbatithio. Nĩ twakĩona thĩinĩ wa atũmwo aya nĩ mahetwo Roho Mũtheru, nĩkĩo marabatithania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ ti Petero na ti Paulo. Ũyũ nĩ Paulo nake ũrabatithania haha, tio marabatithania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, no nĩ kũhingia kiugo kĩrĩa kĩaugire atĩrĩrĩ, ũcio Roho Mũtheru woka rĩ, owe mũteithia rĩ, nĩ akamumĩrĩria mainĩ yothe, na ti maũndũ make agekaga we mwene, no nĩ maũndũ makwa ũ Jesu Kristo, nĩ maũndũ makwa akanyitaga akamumbũragĩra mo. So nĩ ũramaumbũrĩra rĩtwa rĩrĩ merirwo thĩinĩ wa Atũmwo 28, thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ithe witũ e thĩinĩ wa Mũriũ arĩ we Jesu Kristo. Mũriũ ũcio ũretwo Jesu Kristo nĩ mwĩrĩ ũcio wehumbirwo, Ngai akĩhumba mwĩrĩ agĩtuĩka mũndũ, agĩtwo mũrũ wa Ngai. Anyway, ĩyo nĩ topic ya mũthenya ũngĩ. Ũngĩthiĩ na mbere Atũmwo 18 nĩ ũkora mũndũ warĩ ho ũretwo Apollo. Tũthome verse 24. Atũmwo 18 mũhari wa 24 ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Mũyahudi ũmwe wetagwo Apolo waciarĩirwo Iskanderia agĩkinya Efeso, nake arĩ mũthomu mũno akahota wega gũtaũranĩra maandĩko. Mũndũ ũcio nĩarutĩtwo ũhoro wa njĩra ya Mwathani, na nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro yake yahĩahĩaga agĩkĩheana ũhoro wa Jesu, akaũtaũranagĩra atekũhĩtia. No rĩrĩ, ũbatithio ũrĩa oĩ no ũrĩa wa Johana wiki. Nake agĩitĩka kwaria thunagogi-inĩ omĩrĩirie. No rĩrĩa Pirisila na Akula maamũiguire akĩaria, magĩthiĩ nake kwao, makĩmũtaũrĩra ũhoro wa njĩra ya Ngai wega makĩria. Na rĩrĩa endaga kũringa iria athiĩ Akaia, ariũ a Ithe witũ makĩmwĩkĩra hinya, magĩkĩandĩkĩra arutwo marũa ma kũmahoya mamũgwate ũgeni. Nake akinya kũu agĩgĩteithĩrĩria mũno andũ arĩa Metĩkĩtie Ngai nĩ ũndũ wa wega wake, nĩ gũkorwo nĩ ahotire Ayahudi o kũmahota andũ othe marĩ ho, akĩonanagia wega na maandĩko atĩ Jesu nĩwe Kristo. Haleluya! Mũndũ ũyũ arĩ mũndũ mũhunjia woĩ ũhoro ũrĩa mwega, na nĩ ngwenda ũnyite haha wega, nĩkĩo ngwendete kũrutania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ũhoro wa kũmenya Jesu Kristo. Mũndũ ũyũ nĩ oyaine na Jesu, arĩ oĩ Jesu, no rĩrĩ kũmenya Jesu gwake rĩ, agakorwo kũrĩ hitho atarĩ oĩ, hitho ya rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ Jesu the mystery Jesus Christ, no the mystery in his word ndũmĩũĩ. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ hitho o ta ũrĩa Jesu Kristo arĩ hitho. Nĩkĩo mũndũ ũyũ gwĩtwo Apolo rĩ, nĩ oĩ Jesu, ti kuga atamũĩ, no gwakinya ũbatithio rĩ, agakĩbatithanagia ona ũbatithio ũrĩa wa Johana, na noguo abatithĩtio. Andũ aya abatithĩtie o ũguo ahunjagia nĩmo aya tũrona thĩinĩ wa Atũmwo 18, nĩmo macoka makorwo nĩ Apolo, I mean nĩ Paulo thĩinĩ wa Atũmwo 19, na macoka mabatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, gũtikĩrĩ handũ thĩinĩ wa maandĩko ũrĩkora mũndũ ũbatithĩtio ũndũ ũngĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 22 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ Paulo athiĩ kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Anania, arerwo atĩrĩrĩ, verse 15 na 16, atĩ nĩ gũkorwo nĩ ũgũtuĩka mũira wake kũrĩ andũ othe wa kũmoimbũrĩra maũndũ marĩa mothe marĩa wonete na ũkaigua. Na rĩu ũgũikara wetereire kĩ, we Paulo? Ũkĩra ũkabatithio wĩthambe mehia maku, ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Yani atĩrĩrĩ, athi kũbatithio o agĩkayagĩra rĩtwa rĩu, tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩrĩtũhonokia tiga rĩu rĩa Mwathani Jesu. Kũrĩa guothe ũgũthoma thĩinĩ wa maandĩko rĩ, kũrĩa twathoma na kũrĩa tũtenathoma, nĩ ngũcokera kũrĩa twathoma na kũrĩa tũtenathoma, gũtirĩ handũ ũrĩkora andũ mabatithio ũndũ ũngĩ. Na we mũthikĩrĩria wakwa, ũngĩkorwo wĩ handũ ũĩ waiguire mũndũ wabatithirio thĩinĩ wa kũbatithio gũtarĩ rĩtwa thĩinĩ wa maandĩko, ũndehere. Nĩ tondũ kwĩra mũndũ nĩ abatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho, ndũrĩ ũrabatithio thĩinĩ wa rĩtwa o rĩothe. Ti ũguo andũ maugaga atĩ mũndũ ũcio nĩ ũbatithio wa marĩtwa matatũ. Ĩhĩ, ũcio nĩ ũbatithio ũtarĩ na rĩtwa, tondũ kwĩra mũndũ nakũbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho, na ndũrĩ ũrauga rĩtwa o rĩothe, ũcio koguo nĩ kuga ndenabatithio thĩinĩ wa rĩtwa o rĩothe. Ũrĩa ũbatithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũcio nĩwe ũbatithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩna. Tondũ maandĩko megũtwĩra atĩrĩrĩ, tiga tuone thĩinĩ wa Korintho wa mbere ikũmi, wa mbere ikũmi, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, amu ariũ a Ithe witũ, ndikwenda o hau kĩambĩrĩria, Akorintho wa mbere chapter 10 kuma hau kĩambĩrĩria, amu rĩrĩ ariũ a Ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, na magatuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa, othe magĩgĩtuĩka ta mabatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu, othe ta mabatithĩtio matuĩke andũ a Musa. Yani atĩrĩrĩ, acio ma hĩndĩ ĩyo rĩ, mabatithĩirio itu-inĩ rĩrĩa, mabatithio matuĩke andũ a Musa, marũmagĩrĩre Musa. Nĩkĩo ũmũthĩ Jesu Kristo areketio arĩa othe mabatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, makabatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, marũmagĩrĩre Kristo. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Galatia, make some more emphasis, nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Galatia 3 mwari wa 27 ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ rĩ, andũ anyu o arĩa othe mabatithirio thĩinĩ wa Kristo nĩ kwĩhumba mehumbĩte Kristo. No wĩhe hinya na wĩyarĩrĩrie tondũ wĩ mũndũ, no nĩ atĩrĩrĩ, ti niĩ ndĩrakwĩra na niĩ ndigũkũrega tondũ ndikaheana muoyo, no nĩ maandĩko matheru ma Ngai matwathĩte. Na nĩmo marĩtie ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara nĩgetha ũkaheo muoyo, ma ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha ũkaheo thũmbĩ, ma ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara nĩgetha ũkagemerio na njata. Maũndũ macio mothe ma gũkahonokio, ma gũkaheo muoyo, ma gũkahumbwo thũmbĩ, ona kũgemerio na njata, mothe nĩ maitũ na nĩ igai ritũ. No rĩrĩ, hitho nĩ gũikara ũrĩa maandĩko ma Ngai maugĩte, namo matwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Galatia, nĩ ngũcokera ndikũnoga. Tondũ tondũ rĩ, verse 27, andũ anyu o arĩa othe mabatithirio thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ kwĩhumba mehumbĩte Kristo. Arĩa mabatithirio thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩo mamwĩhumbĩte. Koguo angĩkorwo ndũbatithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩ, ndwĩhumbĩte Jesu ũcio. Na tĩni ndĩrakwĩra nĩ maandĩko. Ũngĩregwo nĩ maandĩko inje gũtonya thĩinĩ nakĩ? Waregwo nĩ maandĩko nĩ waregwo, waregwo regeka. Na njĩra ya gũcoka gũtonya rĩ, nĩ gũikara ũguo maandĩko ma Ngai maugĩte, ũtonye thĩinĩ wa Ngai ũcio, ũtonye thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ ndikwenda kũhutia topic ĩngĩ, no ngĩire mũndũ wĩna kĩũria, namba ciakwa mandĩkĩre hau. Mũndũ ũngĩenda kũhũrĩra njũrie kĩũria gĩothe gĩkoniĩ ũbatithio nĩ 0736 36 98 66 kana 07122 75 789. Ũngĩenda kũhũrĩra no ũhũrĩre kana ũnyandĩkĩre email thĩinĩ wa Mũtugi Mũtugani, no mũno mũno ngumĩtie kũhũrĩrwo tondũ no wandĩke email na njage kũmĩona tondũ icio nĩ cingĩraga nyingĩ. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩũria gĩothe mũndũ angĩenda kũnjũria gĩkoniĩ ũrutani ũcio wa ũbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndĩharĩirie kũũrio, nĩ ũndũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, na mũikarage mwĩharĩirie gũcokia kĩũria gĩothe mũngĩũrio nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Nĩ ũndũ kũrĩ andũ manakorwo mena ciũria mangĩenda gũkĩakĩrwo na manoria na cianorio na nĩ nyingĩ cianorio, na tũtirĩ na ngarari na mũria, aca. Ĩhĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũria kĩũria o gĩothe gĩkoniĩ ũbatithio, nĩ ndĩharĩirie gũcokia. Nĩ ũndũ ũbatithio kũrĩ andũ manakĩbatithania nginya thĩinĩ wa kũgeithania, acio ndirĩ na thĩna nao, tondũ Bibilia nĩ very clear ũhoro-inĩ ũcio na ndirenda kũũcoka thutha. Hĩndĩ yakinya ya kũhutia ũhoro ũcio nĩ ndĩhutia, ihinda rĩngĩkinya. No ũndũ ũcio kĩũmbe ngwendaga kũhutia ũmũthĩ nĩ ũbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa andũ arĩa maugaga ona ũbatithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ũrĩa ũmũbatithie, but Bibilia nĩ ĩrarega. Na ngenda kuga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũngĩkorwo nĩ Ngai warega rĩ, tia gwĩkĩra Ngai ũcio kũmuongerera ũndũ. Ĩhĩ, reke ũhoro ũcio ũikare ũguo tondũ nĩguo wagĩrĩire. Tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩanaheanwo gũkũ thĩ rĩngĩtwagĩrĩra rĩa gũtũhonokia o tiga rĩu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũngĩkorwo nĩ ũkuona kaũndũ kangĩ o gothe kena kĩhoto kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ, tondũ ti ũhoro wa ndeto cia andũ, niĩ ndirĩ na ndeto cia andũ, kĩhoto gĩothe kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ gĩa kuonania ũndũ ũngĩ o wothe ũkoniĩ ũbatithio, ndĩharĩirie mũno gũgũcokeria kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũũria, nĩ ndĩharĩirie nĩgetha twaranĩrie na tũterete, na ũnjĩre angĩgĩkorwo tiguo rĩ, nĩkĩ gĩgũkĩgiria ũbatithio ũrĩa maandĩko moigĩte, tondũ ũngĩkorwo nĩ waigua ũrĩa maandĩko moigĩte na nĩ wendete Ngai, gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gwĩka, nĩ gwĩka ũguo maandĩko maugĩte, tondũ ndĩraugĩte thĩinĩ wa my previous episode atĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩ very clear atĩ mũromo nĩ mũceke na njĩra nĩ ngunderu, na arĩa mamĩonaga nĩ anyinyi. No mũromo nĩ mwariĩ na njĩra nĩ njaramu ĩrĩa ĩthiaga rĩũrĩro, Na arĩa mamĩonaga nĩ aingĩ. Nĩkĩo thĩinĩ wa maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine rĩrĩa rĩaregirwo nĩ inyuĩ aki, na nĩ ũrĩa atuĩkire ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Aki-rĩ, ti kanda cia moko maconarĩ iria ciĩkaga ũbundi na gũkũ. Aki nĩ ahunjia, na ihiga rĩrĩa inene rĩa koine nĩ Jesu Kristo. Rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩiganĩte rĩa gũtũhonokia nĩrĩo rĩrarego nĩ ahunjia arĩ mwaki, makarega kũhunjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, makarega kũbatithania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrambĩrĩirie nayo thĩinĩ wa injiri ĩrĩa ĩrarĩ mbere, atumia mũgwanja, Isaia chapter 4, atĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, matukũ macio ma mũrigĩrĩrio rĩ, Isaia 4 kũrutia hau kĩambĩrĩria, atumia mũgwanja magokaga kwĩ mũndũrũme ũmwe mamwĩrage atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda gwĩtanagio nawe, no rĩrĩ, ĩtĩkĩra tũrĩage irio citũ ithuĩ ene, ona twĩhumbage o nguo citũ ithuĩ ene, no twĩtanagio nawe. Makanitha nĩ maingĩ mũno ma kĩroho maretanio na Jesu ũyũ, no nĩ maregete rĩtwa rĩrĩ rĩake na hinya wake, nĩ ũndũ marenda metagwo a Jesu Kristo, no marĩage irio ciao ene. Irio ciao nĩ kuga atĩa? Gĩa kũrĩa kĩao kĩene ti kiugo kĩa Ngai, nĩ kĩnjĩ kĩao gĩthondekeirwo vestry, makaigua no mũthĩ tũkũhunjia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩu nĩ ngũka nakĩo tondũ kĩ maandĩko-inĩ. Ĩĩ, tũkũhunjia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 getha andũ mahote kũruta wega. Biblia ĩrauga Ngai yao nĩ nda. Nĩ ahunjia. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine rĩrĩa rĩaragirwo nĩ inyuĩ aki. Aki aya arĩ mwahunjia rĩ, nĩ maregire rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu Kristo, no nĩ marenda metanagio nake. Nĩkĩo arakora atĩrĩrĩ, tondũ marenda kuona ciama na morirũ ikĩhunjio rĩ na igĩkĩka rĩ, makinya kũingata ndaimono maigagĩrĩra andũ moko makamera na ũndũ wa gwĩtĩkia nda cingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ marĩithiaga ndaimono maingataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwara mamaigagĩrĩra moko makamahoera mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No nĩ atĩrĩrĩ, ahunjia aya rĩ maretwo shepherds, maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩ mekĩka na rĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo. No nĩ ngũkũririkania kaũndũ kamwe ge thĩinĩ wa maandĩko. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ na nĩ ngamaumĩrĩra ndĩmore inyuĩ hinga ici gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ, nĩ mwaingataga ndaimono na rĩtwa rĩakwa, ona mũkahunjĩria andũ na rĩtwa rĩakwa, na mũgeka maũndũ manene na rĩtwa rĩakwa. No akĩmera atĩrĩrĩ, umai kũrĩ niĩ hinga ici, gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ. It's very sorrowful. No gũtirĩ handũ herĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ mwabatithirie andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, umai kũrĩ niĩ hinga ici. Nĩ ũndũ ũrĩa ũiguaga ũhoro ũgĩthomwo tuo ũtuagwo mũthingu, no nĩ ũrĩa wĩkaga ũguo aigua ũtuagwo mũthingu. So kũingata ndaimono na rĩtwa rĩa Jesu, kũhonia ndwari na rĩtwa rĩa Jesu, no wĩke macio mothe na ũkorwo ndũmwĩhumbĩte. Tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Galatia 3 mũhari wa 27, yuma 3 kana nĩ 4? Galatia 4 mũhari wa 27. Tondũ Jesu arenda rĩrĩ ũmwĩtĩkie no mwĩhumbe, na njĩra ya mũmwe ya kũmwĩhumba nĩ kũbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, arĩ we ihiga rĩrĩa inene rĩaregirwo nĩ inyuĩ aki. Inyuĩ, inyuĩ mũranyona, inyuĩ, inyuĩ aki, inyuĩ aki, ndikuongerera na ngũkinyia hau. No nĩ ũtigo ũgĩcũrania kana ũrĩ ũmwe acio maraka no matirenda gwaka gĩtira-inĩ kĩrĩa kĩo, matirenda gwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa rĩo andũ maciaro thĩinĩ warĩo, no nĩ marenda meke maũndũ manene na maringe ciama na meke morirũ na rĩtwa rĩrĩ, no marĩage irio ciao o ene na mehumbage ũthingu wao o ene. Tondũ kwĩhumba, kuga marĩhumbaga nguo ciao o ene nĩ kuga atĩrĩrĩ, mekwĩhumba ũthingu wao ene wa kwĩhandĩra. No Kristo arenda twĩhumbe nguo ĩtarĩ rũtumo, tondũ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Timotheo wa mbere, wa kerĩ 3, ai nĩ ngũtiriha neyo. Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 16 ĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ ũũru wao, na wa kũmakania, Ona wa kũmenyeria mĩtũũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra, na aikarage athagathagĩtwo kũna nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Ũhoro wothe wĩ maandĩko-inĩ nĩ gwĩkĩrwo wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, na nĩ witũ tũikarage taguo. Wĩmenyerere ndũgakorwo ũhũthagĩra rĩtwa rĩa Jesu Kristo gwĩka manene ũgaikio nja, nĩ ũndũ ũrarĩhũthĩra gwĩka manene no nĩ ũregete kwĩhumba nguo ya ũthingu, arĩyo nguo ya Jesu Kristo, nguo ĩtarĩ rũtumo. The word is sealed. You have to fit in that attire. No nginya ũthĩ ũbĩti nguo-inĩ ĩyo, na ithuĩ ta andũ nĩ ithuĩ tũicũhagio tũiganĩre nguo-inĩ ya kĩhikanio. Nguo ya kĩhikanio gĩa gatũrũme arĩyo ũhonokio rĩ, ndihana nguo ici twĩkĩraga ta magoti ta maya. Nguo ĩno nĩyo ĩthimagwo ĩkabĩti karũri kana mũtugi kana kamau, no nguo ya kĩhikanio already it is there, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ũhoro wothe wĩ maandĩko-inĩ na ĩtirĩ rũtumo. Ithuĩ andũ nĩ ithuĩ tũicũhagio, we fit into that attire nĩgetha tũiganĩre nguo-inĩ ĩyo ya kĩhikanio rĩ, nĩ ithuĩ tũturaturagwo. So wĩthime kana nĩ ũraiganĩra nguo-inĩ ya kĩhikanio kana ũrabatara gũteo. We uma ikũrĩrie hinga ici, gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ ore kwako. Haya machache, Mungu na awabariki. Tuonane service hiyo ingine. Amen. God bless you.